Ngatho cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira wega muno ndi Mbulbul guku ni gicigo-ini kia Ambunge gia Kajiado ya Rugongo na hatari kuria maregu tugukorwo tukirika thiini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi yegemainie na kumbwo gwa kamiti ya mwanya yegemainie na maundu megiĩ kana kuhurana na ungumania gukorwo nginyitanira na amwe a aikari a gicigo giki kia Ambunge gia Kajiado ya Rugongo oro undu umwe na wakiri na nimegukorwo magitutariria hihi ri kana kumbwo gwa kamiti ino ri ni kwagiriire ungumania no tuhinyiririe muno turu tongirora thirikari ino itu ri nturona ungumania no tuhinyiririe muno no ithue maitho maitu ri na hinya witu ri tweroreire mutongoria wa bururi turi niwe twacagurire na niwe munene wothe ni tungihoya ungumania uyu tutikuwenda tukwenda riri maundu mathi uria magiriire mari twajitagwo Njunge the one of the youth leader here in our itora riri ria Mbulbul president dare na hoti ucio no njuge uguo tondu wa riri ni tuonete bia iria corruption iria irenderea muno irenderea mwena wa State House na State House nikuo president atongoragia so ndagiuka atwire ati ni arafomire kamiti ya guchunguza maundu ma ungumania thengiũ muno wacuka wa kunyita ũgeni thikũ ĩno ya ũmũthĩ njuge kwa marĩtwo niĩ njĩtagwo Shadrack wa Wambui na makĩria ma hau niĩ ngoragwo ndĩ wakiri haswa gũkũ Kajiado North constituency nĩ ithuĩ tũhũragĩra mũingĩ nĩguo rĩu maheo kĩhoto kĩao na njuge ũhoro ũyũ wa ungumania atĩ ũhoro wa corruption nĩ kĩndũ kĩũru mũno na tũramenya atĩ nĩ kĩndũ gĩa bata kuona rais wa jamhuri ĩno ya Kenya akitongoria ũhoro ũyũ wa kũhũrana na ũhoro ũyũ wa ungumania atĩ tondũ wathiĩ thibitarĩ ũgakora gũtirĩ ndawa wathiĩ borithi ũgakora borithi agĩgũtũmĩkĩra tondũ ndũrĩ na kĩndũ kĩnini gĩa kũmũhe aya wathiĩ magoti-inĩ ũgakora kwĩna ũhoro ũyũ wa corruption mũndũ ndangĩheo kĩhoto gĩake nĩ ũndũ wa corruption koguo ũhoro ũyũ rais mũndũ number 1 wa bũrũri gukorwo nĩ aratũtongoria ũhoro ũyũ wa ungumania nĩ kĩndũ gĩa bata lakini njuge atĩrĩrĩ ta wakiri nĩ wega kũrora ũhoro ũyũ wa multi agency ukarora the constitutionality ya multi agency team ĩrĩa formete tondu no ũkorwo na nia njega ya gwĩka kĩndũ lakini no mũhaka twĩyũrie atĩrĩrĩ warora watho warora gatiba itũ gatiba ĩno nĩ ĩrakũhe hinya ũcio wa kũhũrana na ũhoro ũyũ wa ungumania kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ katiba gaitũ nĩ ga-suggested twĩna Ethics and Anti-Corruption Commission. Ethics and Anti-Corruption Commission nĩ commission tũkoretwo nayo gĩ gatiba ya gũtũteithia kũhũrana na ũhoro wa corruption. Koguo rĩrĩa tũroka kũ-form a multi-agency team nĩ kuga atĩrĩrĩ number 1 either gũtirĩ na Ethics and Anti-Corruption Commission kana kwĩna Ethics and Anti-Corruption Commission lakini ndĩraruta wĩra wao. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa rĩu tũhete wĩra ũcio wa Ethics and Anti-Corruption Commission nĩ twagĩrĩirwo kũmaruta tondũ matiraruta wĩra wao. Ĩyo nĩ number 1. Number 2 nĩ kuga atĩrĩrĩ warora multi-agency team ĩthondekagwo nĩ ũndũ wa kũhũrana bado na corruption tondũ rĩmwe nĩ tũtũmaga mũndũ athiĩ ageke ũthuthuria wa kĩndũ fulani agathiĩ akaheo kĩndũ kĩnini mission ĩrĩa tũmũtũmĩte ĩgacenjia. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ multi-agency team nĩ kũ-guard against mũndũ ũrĩa tũratũma kana andũ arĩa tũratũma matigakorwo corrupted. Lakini kĩũria kĩrĩa niĩ ndĩreyũria tondũ no menya rais ena advisors ena Office of the Attorney General wa kũmũteithia kũmenya watho ũrauga atĩa. Rĩrĩa ũraigua atĩ Director wa Public Prosecutions nĩ ũmwe wa andũ arĩa tũratũma magathiĩ mageke ũhoro ũyũ wa ũthuthuria tũmenye corruption ĩrĩa ambunge aitũ mareka kũrĩa bunge-inĩ tũtũmĩre njĩra ciria ciĩkuo katiba-inĩ tũtũmĩre watho nĩguo rĩu tũgĩe na matunda tũkorwo na fruits ciria cigũteithia mũingĩ kana andũ a mũingĩ nĩma nĩ ngatho nĩ kwaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuongerera ngũcokia mwara mwena wa studio na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mbulbul Kajiado ya Rugongo ngĩtĩka Wacuka wa Kĩarie.